Haya, na tukipeana pesa eh? Kuja hapa Apostle na Karangu thongai mwena hani mutumia ũyũ rĩ nĩ orĩte. Si mimi nimepotea, Eh? ni mtoto. Oh. Mtoto wa huyu amepotea. Karibia hapa mama, si hata mtoto akuone akiwa hapa, si ukuje hapa, mtoto akuone akiwa katikati ya watu, Ni mtoto mdogo na mtu kama amemuona utangazi hapatikani. si ndio nafanya? Si ndio nataka kufanya? Mtoto wake amepotea. Sasa hataki hata kusema mtoto anaitwa nani. Ah, wecoka harĩa andũ athaka matirawaria thaa ici. Na Sunday nĩ tũgathiĩ Thanksgiving ya mũthuri ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ. Sawa sawa, ũkawanja 100,000 ndĩ mũira nĩ ciathiĩ. God bless you Apostle. Mungu akutende mambo mema. Ũyũ etagwo Wanja. Haya, ĩni ũcio nĩ ndoka. Etagwo Wanja Nyarari. Nĩ mamuonaga Kameme TV. Rĩu arutaga na thirikari. No, Karangu. Twĩ kamera-inĩ. Nĩkĩo ũrĩraga. Chua. Kwenda ningĩ kwĩigĩrĩra maithori. Wĩ kũrĩa Dubai. Wanja rĩ, nĩwe mũnini gwitũ. Ciana-inĩ citũ nĩwe mũnini. Wĩ sawa? Eh? Ĩ ndĩmũrie nĩguo. Sorry, what you're saying? Ndĩraria ũguo tondũ oĩ Gĩkũyũ. Rĩu ndĩraria ũguo tondũ ndĩraigua, ona thaa ici ndĩraigua. Na nĩ ihiga. Say hi to these great people of Ruiru. Hi, Ruiru. How are you? You're too many. Morega. Na Wanja nĩarehaga Karangu 50,000. Mũreire ũyũ wega. Ngai. Ũyũ rĩ nĩ wakũra gwitũ Naikuru.